Aria makoretwo magithaka muthako wa Taekwondo marauga ni uranyitana na mutaratara mweru wa githomo na ni undu wa gitumi giki makahoya thirikari kutambura na kukuruhania hari mathako mangi iharo-ini kuona namba ya arutwo aria marauyukia ni ongererekete. Mwalimu wa muthako uyu Peter Mwangi augite kwaga gukuruhanio na gutamburwo kwa muthako uyu ni kumite bururi kanya ga kuhariria mathako ma muthako uyu na kunyita ugeni athaki kuma mabururi mangi na mweke uyu kaingi uheagwo mabururi maria mari na athaki na ma ugeni. Muthako uyu thini wa bururi witu ndutikirikite tondu woka ni registration yona nduri ya registrika tondu mabatara maria mahuthikaga thini wa gatiba yaitu nigetha muthako to uyu uregistrwo wendaga ukorwe na county 24. Athaki a muthako uyu marauga ungitamburwo no marirukie bendera ya bururi muthako-ini uyu iharo-ini undu umwe na kuhotithia arutwo na andu ethi kurunga mitugo yao. I feel flexible and it makes me interesting. I would like to participate in international when I grow up. I will go in Ethiopia to compete with the people in Ethiopia. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.